Thengia wa riboti cia kĩeha iria ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda thibitarĩ-inĩ ya Pumwani, aruti wĩra a thibitarĩ ĩno ĩrĩa nĩyo nene gũkũ bũrũri-inĩ ya gũtungatĩra atumia arĩa maraheo ciana, marauga nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia na ciana. Na kũringana nao, riboti cia ciana iria ironekire ciohetwo na maratathi nĩguo mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo kuona thibitarĩ ĩno ndĩrĩ na mocarĩ. This facility does not have a morgue, but it has a cool storage or room where the conditions can hold. Ukienda pale moshari ni karoom tu kako pale, wanawekwa kwa box ama kwa karatasi, na hiyo sio makosa ya daktari. Wagi wa madagĩtarĩ a kũigana hamwe na kwaga indo itiganĩte cia gũtungatĩra arwaru nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ a kaunti ya Nairobi maraiguithaniria na kĩama kĩa madagĩtarĩ KMPDU. Currently we have 5 gynecologists and we have 12 medical officers and 3 clinical officers. Of course, that's not an ideal number, but we are making do with it. We have 160 nurses. What can 160 nurses do to 215 patients? Pumwani, we have only one operating theater. One operating theater. 50 mothers need that table to be operated at any given point. You are told you cannot take mothers to theater because theater is full. Because surgical wards, we want mothers to be discharged to get beds for the mothers who are in theater. And this one now creates overload. Kĩrĩa ndagĩtarĩ aya mataraiguithaniria nakĩo nĩ kũrũgamio wĩra kwa arũgamĩrĩri anene a thibitarĩ ĩno arĩa marauga gũtirĩ mahĩtia mekĩte. Our doctors, if found not to be culpable in any way, shall certainly be back to work. Wale walingatuliwa kazini warudishwe. Kama hawatarudishwa, tutaitisha mgomo wa madaktari Nairobi. Na kĩrĩa marauga gavana ngĩrambire kũrũmbũyania nakĩo nĩ kũrĩa mbeca iria ikoretwo ikĩigwo keheri cia kwagĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ ĩno ikoretwo igĩthiĩ. As we budget in the coming financial year, we have agreed that we will have a cooling facility in this Pumwani Hospital. Money has been set aside to upgrade the theaters of Pumwani Maternity Hospital. 7 million last year. It is in the financial audits. That money has not reached here. Kĩhonia makiuga nĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ nene ta ĩno nĩyo ima rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ũthuthuria wa honge itiganĩte cia thirikari no ũrathiĩ na mbere gũkũ riboti nginyanĩru igĩtanywo kũrekererio nĩguo kũgeria gũcokia riri wa thibitarĩ ĩno. Gatagatĩ ga ciana 60 na ciana 80 nĩ iciaragwo o mũthenya thibitarĩ-inĩ ĩno ya Pumwani. Thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kĩreyumĩririe thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, mbica ĩrĩa ĩreyumĩria nĩ ya thibitarĩ itarĩ na indo njiganu cia gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mũkenya arehoka maya mothe nĩ magũtigĩrĩra nĩ akinyĩrwo nĩ motungata mega ma ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ ya Pumwani gũkũ Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.